Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ aikari a Ndaragwa makĩria atumia thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmenjera ithima cia maĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao, kuona makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ matheru. Aikari matinatigwo na thutha gũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra matanenjerwo ithima ici, na rĩu kũgĩa na mwĩhoko wa kũhurũka mĩnoga ya thabarĩ ndaya, amu maĩ maya ma ndemu ici nĩmo marahũthagĩra hamwe na mahiũ mao, maĩ marĩa ũtangĩrakũranire kana nĩ maria. Na rĩrĩa mũndũ ekwenda maĩ ma kũnyua kana ma kũruga maĩ mega, tũgathiĩ kilomita nyingĩ mũno, kũrĩa kwĩna rũĩ nĩ ta kilomita 8 kuma haha, na nĩ tũthiũrũrũkaga mũno na tũgathĩna nĩ maĩ. No rĩu nĩ tũkenete nĩ tondũ wa maĩ maya marehetwo haha. Oho thirikari ya Nyandarua nĩ ĩranĩire gũtambia thitima kũrĩ icigo iria itiganĩirio na njĩra ya kũhũthĩra transformer iria irĩ ho wega na gwĩkĩra solar nĩguo kũhũthia ngarama ya thitima. Na governor nĩ atuhete the financial year, nĩ atuhete 15 million cia kuhakikisha nĩ twamba twagũra transformer cia mbere, na next financial year nĩnjũĩ no ĩgũtuongerera ingĩ nĩgetha tũthiĩ tuongereire transformer iria ciĩkuo. Kũgerera minista wa ũtambia wa mahinya kaunti-inĩ ya Nyandarua Daniel Wangenye, thirikari nĩ yũrĩtie nĩ kandarathi cia waki wa barabara gũtigĩrĩra barabara nĩ cia kuona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo cikare kahinda karaya itegũcokerithio. No aikari nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ gũtambia thitima icigo-inĩ iria cikarĩte nduma-inĩ kwa ihinda inene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.